Ndamũgeithia mũno eroreri a Mũrata wa Ngai TV. Nĩ TV ĩngenagia mũno o rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ. Nĩ andathimaga na ciugo ciake njega mũno. Ngiumagara wĩra-inĩ nĩ njiguaga andathimĩte mũno. Na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathaũra maũndũ megiĩ ũteti, nake mũhunjia nakũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno tũgakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa igĩrĩ TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wee nĩwe Ngai wakwa, na wee nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. Wee ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na wee ũiyũirwo nĩ ũthamaki. Wee ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa anene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku. Na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio, ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie na ũgekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa wee Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria wee ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaũigua na makaũtaũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno wee mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, wee mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ ciikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa anene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa athamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, no mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Caitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩyonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo, reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa ma moigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. O ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩ kĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa athamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa anene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera meciria maya. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa athamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya, ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine o na niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku. Nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbaara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ ũtũrũagĩrĩra o na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa anene. Nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩama gũtongorio na kũrĩithio nĩ Roho waku Mũtheru. Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai Roho Mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova, mũthamaki wa athamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera mabiacara-inĩ, biacara-inĩ iria marutaga, wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ, Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku, Jehova, mĩthambie na ũmĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Caitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Caitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ runguru-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova, Mũthamaki wa athamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩyoere, wĩyonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya wa kuohorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona anake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke wĩ maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya. Wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku nĩwe ũrekagĩrĩria. Ũtorania nĩ waku nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ, gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya maathĩkĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, o na ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, o na ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani na ũtungata ũrĩa wa ma, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, o haha njikarĩte, wanjĩtĩkĩria nĩngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kuona ũhootani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete, ngakena na ngagooca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtungate athuri aya, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. O na morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, o na morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, o na morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao, kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ, Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao, rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima o na thikũ igĩrĩ, rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩ ruo, mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha maamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamaamũra we mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Caitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya Mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church. Rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited mũrata wa Ngai, na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩnjetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church. Nĩ njetereire kuona. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, ũhoti nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai Ngai TV. Amarĩtwa njĩtagwo Ann Wanjikũ, nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero. Na aikari a gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero, tũrĩ tũtwaraga andũ a nduthi wega eh, na atumia korwo no ma meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩ twacokia ngatho na na eroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo ĩ nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũthenya wa kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ yarũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church, ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo mũno. Ah, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona, nĩ ndĩramũmicĩte mũno. Ndinahota kũingĩra rũcinĩ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we arie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai. Na mũtikanae kũnoga, na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ ũiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ing'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ ete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩyamũrĩire Ngai, Ngai aga confirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Paulo nĩ kwaria aragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ reke njuge eh, thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno. Thĩinĩ wa Second Timothy, ĩno nĩ First Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthome raini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka, atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Na tũngĩthikĩrĩria-rĩ, nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkaana-rĩ, o nake aya gũtũkaana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka-rĩ, we, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkaana we ũrĩa atariĩ. Ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia ũmwe anjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndĩrakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ngwenda gũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũraini wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩ kĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ. Akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkerwo Ngai nĩ thengiũ. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na aarĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ, akĩnjĩra maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ, nĩ nyonaga mangĩ ona ti maitũ ĩ, nĩ maku. Ndĩratheka ndĩramwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyũmagĩrĩria ona niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha onawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩhunjio kĩa hijackwo ĩ, kĩohwo ĩ, Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire. Na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo niĩ ngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga tondũ nĩ mũnyitaga. Nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩa irio akaremwo, na ti gwĩtua, ũhoro ũcio nĩguo. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai. Makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica. TV ĩyo ĩhakĩtwo ũguo we. Ngĩmwĩra Monica, ici ti TV iria andũ metĩaga nacio. Ĩhĩ. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ ũthaithaga Ngai. Tondũ caitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe. Nĩ warĩtie no kũiga ona nona nona. We ũrakĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici. Niĩ ndĩgĩthire wa ndũgũri ndĩrakĩnogia nĩkĩ? Niĩ haha hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩ nĩ ũkaigua ũcio nĩ Ngai waria. Ũkĩrai rĩu mũrute wĩra. Amkeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe. Korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort. No tondũ tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii. Ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩyonagĩra na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband nĩ iroto cia wĩra wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo ĩĩ, nĩ ũiguĩte ĩĩ, ĩka ũrĩa Ngai aragwatha. Rũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Niĩ mũtumia ũcio nĩ arathekiri na tareke ngwĩre nĩ mũhũthĩkaga mũno nĩ Ngai ona gwaka ngoro ĩno yakwa na kũmĩririkania nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigire ũndũ mũna. Ũguo ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩ ũratũramenya nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna bũrũri-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna, Bwana asifiwe sana, matũũra-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ũguo rĩ, ũyũ aranjĩra ona ũyũ rĩ, nĩ woigĩte kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo, acio makĩohete rĩ, gĩtiohagwo kiugo kĩa Ngai. Ũkoiga haiya. Na ndona kĩndũ kĩega ta ũkĩrũa mbara ũkĩmenyaga wĩna andũ arũi. Ũkĩmenya andũ acio nĩ a kiugo, atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhĩngĩca. Aragũthomithia kiugo ũkamũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio ena kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio ena ũhoro. Na ũcio ũhoro rĩ, nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũhoro rĩ, nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria na nĩ twacia ũhoro ũcio, ndaririkana ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa thitoo. Nderwo thitoo iria tũigĩte indo citũ ti ciothe tũigĩte tũrĩe. Nĩ ndonyerere na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai andeithia kũhoera thitoo citũ. Ngai andeithia kũhoera makũmbĩ maitũ. Ngai andeithia kũhoera nginya ona bengi citũ akaunti-inĩ citũ. Ngai anjĩra thitoo cia andũ akwa nĩ ciĩhĩtĩirwo. Thitoo cia andũ akwa kũrĩa maigaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ njĩhĩtĩre. Na ndera mũndũ ndamwĩra thikũ ici ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra na ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Kĩrĩra kĩa Ngai witũ ti kĩohe. Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe, kĩrĩra gĩake ti kĩohe, kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai, Ngai ũcio ti muohe, kiugo gĩake ti kĩohe, hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Atĩ kũrĩa makũmbĩ marĩ, kũrĩa andũ aya maigĩte ngano yao, kũrĩa andũ aya maigĩte irio ciao, nĩ gũkũingĩrĩrwo, nĩ kũingĩrĩre nĩ thũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ tũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũguũria maũndũ mothe. Ona kanitha no mũingĩrĩre nĩ thũ, Gertrude Priscilla. No Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa material things. Nĩ ngũranaga Ngai akĩnjarĩria ũndũ wa kĩroho na ũhoro wa material things. Na material ici nĩ cia nĩ cia andũ a Ngai. Nĩ cia andũ a Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ta makũmbĩ ma Mũisiraeli manyitĩtwo mĩgwate. Tondũ Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa Second Timothy igĩrĩ kamũraini ga kanana na ga kenda. Tũũra ũririkanaga Jesu Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na aarĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrũo, o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ũhoro wa Ngai witũ ti muohe. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athuure, nĩ getha o nao makaahonokio na ũhonokio ũrĩa uumaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ o na wanyu gwĩciria. Kana nĩ kũrĩa tũrĩaga irio cia kĩroho? Tondũ rĩu mũndũ wothe araikara ta e mũmaku na ta aretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngwĩre, rĩu nĩ mũgimarĩte. Ona makũmbĩ mangĩinainio, rĩu nĩ ũgimarĩte. Na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ igĩrĩ ithatũ, no wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkareke caitani akũhunjĩrie, to caitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte. No we tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga ikũmi, reke tũcokere ga kenda nĩgetha ũnyite. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrũo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero, ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Ta ingĩra kamũraini ga ikũmi. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩ getha o nao makahonokio na ũhonokio ũrĩa uumaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya o na niĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ wee wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku. Waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka, atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku. Ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte, ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũira ũyũ nĩ mũgarũre, andũ nĩ mahunjĩirio ihunjio ingĩ, no nĩ twathomire na ngĩkwĩra ihinda nĩ ikinyu tũcoke mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ niĩ harĩ ũndũ ũmwe wamakirie wa Ngai na ũkĩngenia mũno. Ona niĩ gwitũ ndakorire nĩ ndĩrabatara gũcoka nĩ tondũ wa andũ amwe me mitandao-inĩ. First cousins. Bwana asifiwe sana. Ngiuga haiya. Ona nĩguo njugire ũmũthĩ, ĩ mũtumia ũcio nake nĩ onete haraihu. Ũguo rĩ, ũhoro wa Ngai twenda kũnyi, eh, twenda kũhotana nĩ twĩnyihie, twathĩke, hatigakorwo ĩ harĩ ũmwe ũtangĩhutio nĩ ũrathi na harĩ ũmwe ũngĩhutio nĩ ũrathi. Twerana nĩ gũcoka icagi-inĩ nĩ gũcoka icagi-inĩ. Twerana nĩ gũthiĩ kũheranĩra nĩ gũthiĩ kũheranĩra. Twerana nĩ gũthiĩ kũmera matigane na ngai ng'eni nĩ gũthiĩ kũmera ona niĩ ngakorwo ndĩho ndigetue special. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he pastor ũmwe twatũraga nake. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũkĩrugĩrwo gacai handũ twarĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra reke tũcokie ngatho ĩ, nĩ tondũ wa cai. Akĩnjĩra we nĩ umĩte level-inĩ ĩyo ya kũhoyagĩra irio na kũhoyagĩra cai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atĩ woiga atĩa pastor? Ai, ithuĩ twakũrirwo mahoya-inĩ. Haiya. Ũguo tũtibatiĩ kũhoyagĩra kĩndũ ona kĩ ĩĩ. Ona tũtibatiĩ gũcokia ngatho. Akĩnjũria ciakĩ? Ngatho rĩu nĩ ciakĩ we ũracokia na nĩ ũheirwo cai. Atigirwo hau ang'ethetie ahũgũkĩte kanua akĩnyitwo nĩ stroke yarĩ njũru mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndugũkwo ciugo ici ti ithuĩ tũrĩ agima. Ngĩmũria no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio. Atĩ gũtuĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia. Atĩ nduĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya gũturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya gũturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania, no ngĩmũkania hau hau nĩ ahũgũkĩte kanua. Ta rekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ta rekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Ta rekei twĩhokeke. Na wona twehokeka ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ, Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na tũtũre tũririkanaga atĩ Mwathani Jesu Kristo nĩ gũkua akuire na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Dandora phase 3. Tũtiaikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩ ndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Dandora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo double Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga nĩ ndathamĩra Zimmerman. Na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra. Handĩra kĩgongona. Noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicokaga kũmenya athire nakũ. No nĩ ndiũria, nĩ ndoigĩte nĩ ngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga wĩ mwĩhokeku. Arabu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Ta rĩu we nĩ wĩũĩ. Mangĩrĩ tiga tua nĩ wĩũĩ. Tiga gũikara ũrĩa ũtarĩ. Ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No igue nĩ mwandĩritũ. Tĩ niĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, Ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩwe nyumbũraga. We no ndakũria kumbũra ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra ahunjia aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani andũ a Ngai mwerwo mwĩrire Ngai nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ ũrĩa ũkiugire twĩrire twahoya gũkĩ handũ mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ akĩnjĩra nĩ sorry mũno ndekera. Ngĩmwĩra niĩ ti niĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩroka njatha-inĩ ĩĩ rĩu we nĩ ndĩroka kumbũrĩra kũnyumbũrĩra kĩ ugire twĩrire agĩũka Akĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana, twaganĩre mĩtĩ igũrũ, no tũkona Ngai. Atĩ nĩguo kanitha wao meragwo nĩ bishofu wao. Ngĩmũria ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcio itakĩrĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩrĩra bishop we kana bishop witũ. Tondũ ũyũ anderete andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho. Tigagai gwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao. Tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Ĩ ũcio nĩwe mũciari waku wa kĩroho. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake na tũngĩaga kwĩhokeka-rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ ona mwaga kwĩhokeka Ngai ũyũ atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ, ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ o ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩwe ũhoro, ũhoro ũrĩa wa ma. Na ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe kiugo. Waga gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai, we nĩwe ũhoro, nĩwe mwambĩrĩria wa ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩwe ũhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Tareke tũingĩre kamũraini ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkanie. Noguo nĩguo Timotheo erirwo nĩ ithe wa kĩroho. No ũyũ nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgaithĩte. Andũ aingĩ arĩa tũreta ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai. Na no tũrameta baba a kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Ta rĩu andũ aingĩ mendaga gũkararania. Kwĩ hĩndĩ ndetĩtwo nĩ amemerekia amwe hĩndĩ kwagĩire na mũathisti ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Ndamathomeire ibuku rĩrĩ ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua ũkũikara kũu gũtirĩ Ngai ikara. Na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngui matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Ũguo nĩ wega gũikaraga arĩ ũrĩa wĩ ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo ũtariĩ ũhonokio-inĩ wa Ngai ikara ũguo na ndũgacenjie. Na ũikare ũĩ Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa athamaki. Nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka. Tondũ nake we mwenye ndangĩhota gwĩka na aikarire mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Ũririkanagie andũ maũndũ macio na ũmerage na ma mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ mendete ngarari mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Jesu aĩhĩ we gũtirĩ we Jesu arĩ mũthũngũ ũcio nĩ ũrimũ na nĩ wana tũtingĩkaranĩria ikara ũguo we ũĩ na ndũkanagerie kũnjĩta mĩcemanio-inĩ ta ĩyo tondũ ndingĩũka nĩ ndetĩtwo nĩguo ngũkwĩraga nĩ media house cigana ũna no ndiathire ngĩmera ũrimũ ta ũcio ndirutaga makĩnjĩra "Ĩ, na ti gwĩtigĩra ũretigĩra mũndũ ũcio ndagakũrie ciũria ũremwo nĩ gũcokia ngĩmwĩra iria ngũremwo nĩ gũcokia thiĩ mũcokie ingĩremwo nĩ gũcokia rĩ mwĩ hau nĩ mũgũcokia ndigũka wana tinjikire thuti na tai ũguo na ndathiĩ gũkaranĩria tai rĩu haha ĩno anga ndĩngĩkĩrĩka tai ĩno ti ya tai o ndigũkĩririkanaga cia mahũa njĩragwo itiĩkĩragwo tai nĩ reverend. Wĩ ũretĩkia kwĩ Jesu nakĩ? Oh. Hũthĩre maĩ ma Ngai thiĩ ngakararanie ũhoro wake. Na maĩ macio ti makwa mbere ya nding'ũri ndiũĩ makunũkĩte kũ na ndiũĩ moimaga kũ. Maĩ ndĩthambe ũguo maĩ ma Ngai njũĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya wĩkumuthe wega. Thabuni ũgĩthondekagwo nĩ andũ no mahetwo ũgĩ ũcio no Ngai. Hũthĩre maĩ ma Ngai. Maguta ma Ngai menjagwo na gũkũ thĩ. Hũre ngari mwaki. Nĩ ekũnjĩtĩkia ũcio mũndũ ũcio mũatheist nĩ ekũnjĩtĩkia. Atĩ ngathiĩ ngenogia ngĩetha scripture. Aca. Wĩra ũcio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagĩra kanitha tondũ nĩ ndĩũĩ. O nawe rĩ, ndũngĩhota gwĩkana. O nake mũrũ wa Ngai ndahotire gwĩkana. Oririo nĩ Pilato atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai? Agĩkira. Atĩ woiga we wĩ mũrũ wa Ngai? Akĩrora Pilato akĩmwĩra we nĩ woiga. We nĩ woiga. Bwana asifiwe sana. Haya, taki tuthomere ini ya 15. Bwana asifiwe sana. Ĩkĩra kĩyo gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ĩkĩra kĩyo harĩ ũrĩ gĩa kwĩyonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Na wĩra ũrĩa ũraruta, ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga, ona wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra, eh, korwo nĩ advert njĩkĩraga nyingĩ, ngwĩciria tũngĩrĩ kũraihu mũno. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũtangĩnjonora na ũndũ ũtangĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkorwo na tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe, no tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Na ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind. Na ũngĩona ũkĩhunjĩrio kĩhunjio kĩa ndaimono, ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno. Nĩkĩo caitani arageria gũkũgucia. Caitani arageria gũkũgucia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ. Na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa onawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai. Tondũ Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atũgitĩre, atũrũĩrĩre, atũhotanĩre na atũgimarie. To Timotheo ndatũririe e mwana, ndũgecirie Timotheo atũririe e mwana. Timotheo aririe akĩaria nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He handũ thomaga ũhoro wa Timotheo ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Na Ngai akũhe ũgĩ wa ũtumia. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. No ti mũndũrũme kĩhũngũiyo. Ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũiyo. Ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete. Ndũkae gũconorithia mũthamaki wa athamaki. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 16. Ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhũhũto. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nĩguo ũtigane na mũhũhũto, ũthemage ndereti cia mũhũhũto, atĩ nĩ kĩrĩra. Rĩu ithuĩ haha tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ. Ĩĩ Jesu arĩ mũthũngũ. Themaga ndereti icio cia mũhũhũto, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, itirĩ kũndũ iragũtwara. Nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ĩngĩ ya igego ĩngĩ kubero. Themaga themaga na arĩa mahana ũguo nĩ a nĩ Afineto na Ahumenayo. Ta reke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, raini ya 16, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao rĩmwe, nao-rĩ, amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahĩ, Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahĩ. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao-rĩ, amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Mũhumenayo ũyũ nĩwe wakinyagia ndũmĩrĩri. Te Jesu oigire atĩrĩrĩ, no atharie nyũmba ĩno na thikũ igĩrĩ ithatũ amĩake na maigua maririkana nyũmba ĩyo kĩgongona kĩu gĩakĩtwo matukũ maigana nĩ Suleimani makaigua manyararĩte Jesu mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Oye. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 18 ũigue Ahumenayo na na Afileto nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe ndũgatuĩke mũhumenayo kana mũfileto Bwana asifiwe sana. Tondũ mũfileto na mũhumenayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa ma biũ. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka. Ndaraconoka. Akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio. Tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kũ atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo, ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi, nĩ wahonoka anga kĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete. Ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ andũ a nyũmba yanyu. Kaĩ ũtangĩmenderia hinya ũrĩa wĩ naguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Mũtikiuge ameni nene ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue eh, thĩinĩ wa kamũraini ka 19 no ta reke ngũcokerere kamũraini ka 18 nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka ai nĩguo maroiga Jesu nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda nĩguo maroiga na makagũrania wĩtĩkio wa andũ amwe rĩu ũgũtinda hau wĩtĩkĩtie ndũiye tũnini wone ũrĩa ngai egwĩka bwana asifiwe sana ngai witũ arotũteithia na ngai witũ arotũhotanĩra na ngai witũ arotũririkana ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio ithuĩ tũikaraga tuohete iratũ nĩ mwaigua ithuĩ tũtikaraga ũguo nde no ũkore ona gũkũ youtube-inĩ nĩ kũingĩrirwo Na ũhoro wa ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate no ndũngĩnyitĩka haleluya thikũ na iteti nyingĩ ngai nĩ thengio tondũ arutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi bwana asifiwe sana ta thikĩrĩria igue raini ya 19 ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu we nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri rwa ũhonokio na we gĩtina gĩaku rĩ nĩkĩo ndakwa ithuĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire bwana asifiwe sana na rũũri rũrĩa tuoretwo ariũ na arĩ ithe witũ rĩ nĩ ruo honokio na rwa kuga Jesu nĩ mwathani bwana asifiwe sana na ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte ngai witũ nĩ mwĩhokeku ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte ariũ na arĩ ithe witũ na ngai nĩ arĩ tha tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo he, no gĩtũire na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu ndagatigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu wagweta rĩtwa rĩa mwathani tigana na waganu nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ tiga kũhĩngĩcwo meciria tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa ngai kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa ngai ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ona tũkũma-rĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmana mũthuri ũyũ rĩ he kĩndũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake na tondũ rĩga nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri niĩ ndirĩ thĩna ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia bwana asifiwe sana na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩ ĩno ya ngai kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkĩnyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa ngai na ndiguoyohagio ndũgeci atĩ no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ ũ nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka na nditĩraga harĩa ngũthiaga atĩ tondũ kwĩna guoya tũkũhĩtũka na kũu tondũ nĩ njũĩ ũgitĩri ti wakwa ingĩgitĩra nakĩ hĩndĩ ĩmwe twatũnganire na mũthuri ũmwe agĩthekia mũno haha TRM akĩnjũria atĩrĩrĩ bishop Mwathani arogocwo na arangeithĩria haraihu. Wĩ wiki? No njũke? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, aroria atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Ngwendaga kũria kana no njũke hau ũrĩ, ngũgeithĩrie hakuhĩ, ngũgeithie na guoko. Ngĩmwĩra ĩĩ no ũke. Akĩnjũria atĩrĩ, hĩ, ndakena. Ngĩmũria nĩkĩ? To ngwĩciragia wĩ mũrigicĩrie wĩna bodyguard nyingĩ, rĩu nĩ ngũthũraga itikanjĩke matharaũ cinjikie na nĩwona ndĩna thuti na tai. Kaĩ ciĩha? Ngĩmũria ndũ? Wĩ wiki? Ngĩmwĩra ĩ ndĩ nyiki. Ndũthiaga na bodyguard? Ngĩmũria ciake. We nĩwe bodyguard yakwa. Nĩwona mũndũ ũrĩa? Angĩũka kũngũtha rũhĩ haha, wĩ haha, ndũngĩũra, ũkũgitĩra bishop waku. Ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria atĩ, niĩ ndinanyita. Ngĩmwĩra tiga ũguo, nĩ tũnyue cai haha ti kabe. Tũikarĩte thĩ hau tũgĩthekaga, ngũgũrĩre ndubia. Anyua cai akĩndoraga ũguo. Akona nginya wĩitoka kũngeithia akona tarĩ bodyguard. Niĩ ndiendagia mĩgũnda ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ njiyĩte. Ngai witũ amũrathime. Etĩkirie twatigana ngĩma ndoka haha njoke thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Jesu Kristo amũririe atĩ ndũraga na inyuĩ hekarũ mahinda mo no mũtiahotire kũnyita, lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani, nĩ mũkĩte mũnyite tarĩ mũici mũmũrage. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩguo amerire. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgũtũngana nawe na tũgeithanie high five na tũrutanĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wa kũgitĩrwo nĩ Ngai, wĩtĩkio wa kũrĩithio nĩ Ngai, wĩtĩkio wa kũmenyererwo nĩ Ngai, na ngamenya Ngai ũyũ ndangĩnjĩka ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga wĩra gwaku, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũramwĩhoka mũno, mũndũ ũcio nĩ ũramũtĩĩa mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũmũhete, tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ araruta wĩra wega, ũguo no ũmwĩhokere kila kĩndũ, ona cĩnji nĩ acokagia. Ũririkane na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kristo, nĩwe ũhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai, nĩ ekũnjĩhokera security njega, anjĩhokere ũgitĩri mwega, tondũ ndirĩ na ungumania. Bwana asifiwe sana. Ingĩtungata itarĩ na pride thĩinĩ wakwa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kwĩhokerwo maũndũ mothe. Ona ũgĩthiĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga. Niĩ ndirikanaga rĩmwe tũrĩ andũ-inĩ, tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo. Ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ruta wĩra wĩ mũruti wĩra mwĩhokeku. Hinya wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ũtorania wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.